Wari kiraga ko thini wa Kameme TV tafarira tiege ni yari kiraga omothe akiri muthenya wa mbere wa mweri wa kenda no omothe ni wa gatatu muthenya uria twitaga Wednesday kana we ladies night omothe ni gwatumia magithia hando magagihura thino magakikunda kiria mundu agikundaga na omothe wa gatatu tukoragwo tugikiariria maundu megie relationship ka megie hiko na megie uria tugiikaranagia na hiko cito cithiaga ciagago ciagago koro andu tondu tukiugire mathano ameke undu kimwe matikiaga gukomorania no muthe ndirenda turikarikire tuthie twaririe horo wa maundu maria metagwo insecurities thini wa ihiko na o ni horo hiyo koretwo kihutia andu muno makiria no na insecurity ni koragwo ogukunja no riria cikiri thini wa kihiko kana ya thini wa ndugu ya andu mendaine ri ni ithiago ikarehe maundu matakiri mega na turakira turori atirire mundu hihi wina insecurity ri akoragwo agikate ekoragwo mundu ohana atia ni maundu mariku ekaga tondu wahota gukorwo nginya nduramenya kana we mwenyewe nduramenya wina insecurities no ngiikarania atia na mundu ucio wina insecurities ntugoto kiandaru twina Pastor Man Kush goko thini wa studio tanagithie na mbere ri ndreke ngumenyithie ati ni ndirakunegereria besha na umuthi akiri wa mbere ni wega muno wa mweri wa September ukorwo hi ona ukiongerera kamushara gaku gakongerwo ni besha nyingi na gakongeregeria ciringi 100 besha farifari na njira hutho guthi thini wa M-Pesa yaku wikire 570407 itape bill yaku account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 570407 account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 ugagicoka ugaikara mitambo-ini na ugacoka ugakorwo wina okoro wa miaka 14 na guthi na iguru nigetha ndakuhurira thimu ngunegererie besha ciaku ri ugakorwo ukiri tayari gwiciamukira na gwiciruta na gwicionjorithia tugigithie na be na ririkana mwena wa Facebook ni tukoragwo tukire live koguo we hau ri tukigayane na mundu ucio ngi nigetha tukorwo tugikiaraniria na ndakwendira twina Pastor Man Kush goko thini wa studio situ. Good morning. Good morning no. Uhoro waku? Ni ndi na bara no kwenda Ngai na kuigana no wega wake. Horete oro uguo njetharia baba. Gutiri ho. Gutiri ho. Ara kama gutiri brcha. Hakuna brcha. Tre boso nage. Tara ngoro no mene ngui. Yesu madoto. No avere ni njega. Kanitha itu wa Joy Center ni mwega. Kuria Blue Spring. Fridge ni digire kwena irio. Aha. Garie maguta muthi. Garie maguta. Mutumia ndahete thina. Na wale tini rigiago tigiti. Uy mundu munathime. Na ndi handu haratura. Ariguo. Kai ungitio mabilione andu ndware ti milione kirathi Ngai ni atweririe. Kirathi twe haria. Ke billionaire. Ni gatho muno ni guka. Muthe ni ukumageithia ka tuthiete na mbere. Kendigana na ni njui nega. Tukirikia nginya ndereti ya muthenya wa mu. Tumianjiririe. Insecurity ri kana KIAGAGO ri. Thino wa KIHIKO ri. Ti kindu kieru. Okiario. No ngiririkana last time ndakwirite ko here thugite atiriri. Gutire maundu meru mekuo. Maria mekuo mari kuo. Da maria magoka ri mekuo. Thaici. Gugo thino ikoragwo igithiuru ri. No undu uri ukoragwo wi wa batari. Ni kumenya uri uguikarania na thino. Ya? Taru nuona kwina corona. Ona hingai kana muhingure. Nyamu ndirathira. Ni umenye uri uguikarania nayo. Ehana mutumia. Ndungitorote ya mutumia tena gathoro. Ni ukamenya uri uguikarania nake. Corona itanoka twetigirite mukingo tukimenya guikarania naguo. Riu no tumenye guikarania nayo. No ngeregwo na guikarania naguo. Ni ugukunyita. Ungeremwo ni guikarania na corona ni gukunyita. Nayo insecurity ungeremwo ni guikarania nayo ni we ku affect. We mutumia wakwa ri riria ndaigua ati dira kwihoka uria kwagiriire ri we nduragiika ni tarakwihoka ri ni ndiragiika ruo rwi thiini wakwa ya ndikanona Jesu Kristo ri ni amenyaga Judas ni muici ni oi
nona ona akirinde Judas ugite maguta macio gako ni mutumia ucio macio mako tondu maguta macio mo maraya hakite Jesu ri ugikamagura wakoragwo wiendetie miaka 7 ugicevaga mari mago Judas ndawe kana Judas akiuga atiri maguta macio tungiamendia ndako maura bei twendia tugaire athini Jesu akimwira tori we athini mugutura nao mugutura na ki nao no arahariria uhoro wa gikuo giakwa you get me Judas ndaigatirwo ni Jesu Jesu amenyaga wa kuambia tu ndiramenya chori iko chori mbaya nile wakaonye die tiego cia atumia matimenyaga ikarete no atire ni mayuria ndu mbaya ndere moriri ogo ikara nayo ya ndoro uguo na ni kuri mutumia ungi umenyaga muthuri wako ni githaria na gutiri kunde guthiri riu ri ni amenyere guikarania na kio ugwika atia atiriri kairitu wa ndora urauma kwi muthuri ucio na mwana wa mbere bo mwanu na nduri wira riu ruo ruria wina ruo ri rutiraria murume guo niwe ruraria riu horera man kusiro riu na nitugeria rutingi wa mwire twambe tumefera riu njikare atiriri ni ndina kwira uikare choice ni yaku muturire atakire witu ni wakwa muturire ndukoragwo wi witu aiko no athiete wakinya start depo ni mwathomete gitagwo plural na singular we and I ni muturire wakwa soni witu umuthi no kana ringi soni ni soni muturire wakwa ti witu nawe ni good decide kuikara atia tabu tukihikithania ri ukaona mwiritu ukita kanitha-ini mathani agoco pastor akumye Jesu ni nyendece Ngai na ngatoro roho no mundu uri wenda kuhikia ri pastor ndienda tumuhoere tondu ndari arahonoka amwira ndari arahonoka riu tumuhoere ambeke atia ambia honoke yarega ni no ekuhikia Ngai ni ekundiru nake na kuu mbere koguo ri waingira haria ukimenyaga mundu uria ndendete Ngai koguo na gukugiria guthie kanitha no ari kugia tondu ndendete kiu wendete na niho tuga riu mundu akue mutharaba wake tuikarite thi na mbera wa biziri ndirakwira atiri gutire hindi irigo rigaciara icungwa kana irigo riciare iembe ciaraga ki irigo koguo githie kuhikira mundu uria ri no amenyaga maciaro maria rirutaga ni mariku ni maria nikio ukona tukira muiritu kanitha-ini kana mwanake kanitha-ini tie guthie kuhikia andu matenda Jesu tie guthie kuhikia andu matari na Ngai thiini wao tie guthie kuhikira andu matari na Ngai thiini wao tondu rire ni irigo na ritiri hindi rigaciara iembe man Kush gukire andu me thiini wa kanitha no matiri na Ngai thiini wao ndui na githimo kia Ngai meta no jera mundu ihijio ni maku Murari wa Kameme TV turagithi na mbere na kwaraniria na man Kush na turaria ciige insecurities na rito ukirikarika muno makiria turori atire mundu ina insecurities ekaga hihi maundu makihana atia he mundu wiraga andihana na ngania no ndaretikia tidagikururia kuri ori mundu akaiga thi tu maundu tuingi we tondu insecurities ni giokaga na mithemba mingi na man Kush agitutariria atura atiriri gutiri undu mweru thini wa thi maundu maya mari kuna ni umenye we uria uguikarania na maundu mau urahurana na insecurities tiriaga mundu ucio ungi we niwe ikoragwo igikiria koguo ri uguikaria nacio atia nigetha tugikare turi andu mateithikite ririkana mwena wa Facebook twi live na no gayane na mundu ucio ungi nigetha tukorwo tugigithie na mbere na tugithie na mbere nda kumenjia cige Greenland Housing Development Company aria riu maruguritie project jeru imwe na wa Kirima Mbogo na mena broti cia kwambiriria ciringi 200,000
mbeca baribari na nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na nĩ mũirigĩre. Mwena wa Limuru rwa Mburi mena broti cia 500,000 na okuo nĩ kũirige. Juja Farm kwĩna broti cia 650,000 na ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ, Greenland manyitanĩire na Equity nĩguo makũhe mĩeke ya kũrĩhaga na njĩra hũthũ na kũbuku broti ici ũngĩenda kwaranĩria na andũ a Greenland nĩ 0742 819 000 ĩta namba yao ya thimũ, ona namba ĩngĩ nĩ 0724 252 828. Office ciao ũngĩkenda gũthiĩ kuo ci mwena wa Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 nĩ Greenland Housing Development Company where plots are truly affordable. Ndũkĩaranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩgĩa na mũgũnda waku. Tũgĩthiĩ na mbere nda ũkũmenyithia atĩ nyũmba yaku waka-rĩ no ũkĩgite na mabati ma Penta Mabati, na Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya ikaheo Excellency Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matikĩhunyũkaga. Mabati ni maingĩ ni ta mabati ma Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na ni mokaga na marangi matigaine. Ningĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku na nĩ makũrehagĩra o harĩa ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ na marĩhi ma transport na mahũthagĩra thikũ 4 tu kuma wa mahe order. Warĩha 50% deposit icio ingĩ ũkarĩha mabati maku makinya na gũtirĩ kambuni ĩngĩkũheaga motungata maya tiga ĩno ya Penta Mabati Factory. Ningĩ no ũrĩhe o kahora nginya rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha makũrehere mabati maku. Ũngĩenda kwaranĩria na Penta Mabati Factory mũthenya wa ũmũthĩ, namba ciao cia thimũ nĩ 0700 883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Tugakiuga Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Na tũgĩthiĩ na mbere ndathi na mbere na ũkũmenyithia atĩrĩrĩ, mbeca no ikorwo iciaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ciaku ciringi 1,100 iria ni Nonsizi Wangethe ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ coho thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria oya thimũ yaku wa kũingĩra kũrĩa mwena wa Facebook, mwena wa M-Pesa wĩkĩre paybill 570407, account name wĩkĩre Jaza mbeca wĩkĩre ciringi 100. Paybill nĩ 570407, account name nĩ Jaza mbeca wĩkĩre ciringi 100. Na niĩ Nonsizi Wangethe ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ciaku ciringi 100 mbeca baribari kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Man Kush, ngakũririkania atĩ mwena wa Facebook live na ũkorwo ũkĩgayana na mũndũ ũcio ũngĩ no kĩũria gĩaku tige mawoni maku. Man Kush twagĩthiĩ nĩ wanjĩra ndirĩ na gĩthimi gĩa gũthima na ngai imete ũgũithie mũno nĩ Jude. Nĩ ndagĩithĩka kũrĩa LD Eldoret, home of champions. Home of champions nĩ aratwĩrorera. Mũndũ wĩna insecurity kaga maũndũ ta marĩkũ? Mũndũ wĩna insecurity rĩ nĩ amenyekaga. Number 1 akoragwo we mwenyewe rĩ ni court of law. Nĩ igoti. We mwenyewe nĩ igoti, no thĩna rĩ niwe prosecutor, niwe accuser, na niwe judge. Rĩu ũcio mũndũ ũkoragwo na insecurity. Nĩ njũĩ uma kũ, nĩ njũĩ muma naũ, na ndakwĩra ũũ ndũrĩ ndũtekuona. Yani ako accuse, ako prosecute na ako judge. Na higacira arĩkia na tecabi na kuoha. Rĩu mũndũ ũcio nĩwe hingo ciothe ũgũtũra pipaga thimũ-inĩ yaku. Nĩ ndĩramenyaga kana ũkĩrĩkia kwarĩra thimũ guo nũ ũcio nũ ũcio ũrakũhũrĩra ithaa rĩrĩ kawanjiarĩte katarĩ kũhikia kũhikirie niĩ kamathaa niĩ tigũcia niĩ we ndũrĩ mwana wakwa na ndirĩ mũrũguo niĩ na ndũrĩ my sister wangorire ndĩ mũgima. Nĩkĩo Biblia yugĩte mũndũ mũrũme ti mwana, mũndũ mũrũme atige ithe na atige nyina tondũ nĩ aiganĩtie. Rĩu mũndũ wĩiganĩtie ũthiĩ ũkĩnjũria uma kũ, muma naũ, nĩ njũĩ muma naũ, nĩ njũĩ ũgwĩka atĩa. Wakinya mũciĩ tene nĩ njũĩ waka tene tondũ nĩkĩĩ ũrenda, nĩ njũĩ kĩrĩa ũrenda nĩkĩo woka tene. Wacererwo nĩ njũĩ kũrĩa uma, rĩu ũkarigwo rĩrĩrĩega rĩa gũkorwo nyũmba. Nĩ kũkwega nĩ insecurity, na insecurity ĩyo rĩ nĩwe nyerirĩte ngoro cia atumia aingĩ.
nekanyarira ngoro cia rume amwe tondu kuri inyaririte ngoro cia tumia aingi nekanyarira ngoro cia rume amwe tondu he rume me insecurities a lot utiri mundu rume nginya urakwikira turaka thimu-ini na ngari-ini ndu wa thimu ukaigwa muthuri aure mundu thimu uguo aro we mucie ni maheni furashi kioro furashi ndietekia negera mwana thimu twakinyire hau riri ndakora ndietekia negera soja ya soja wa mucie soja wa mucie ndigetha mundu rume wetekia wiki wi mucie no rimu ria mundu rume we naguo ri no ukorwo nyumba no ukorwo na mundu na tondu thimu ni mutumia oraria nayo ri ekwaria nayo muriha hau wahoma maingi ri mena gacungwa ri me rumbo mainite kimundu gikiuma erirwo uriingira nyumba eno rimwe njoe cuka uguo guohe maitho uguo na njira kimundu uma kituke a mundu ume ucio akiri nyumba kahindi ro gitronio na ciiko oro ni na ciiko mundu mwaganu ni mwaganu no ngai ungikugarurira ti headmeni na ti cibo na ti extra thenica eno iraturathecwo wamiuria kinekorete hau wi ukorwo wena cindano tungikoragwo tukirite nikio onaga ngai ni aregire tu understandane if you understand me you can stop me from becoming what God created me to be nona hindi ria Herode understandire ati kwi muthamaki uciaritwo taroro riekire akigeria gu stop oragire ciana ciothe cia tuhi Dio kanona nikio ngai aroiga atiriri we muthuri ri tia ku understand mukaguo we mwende na wendo wa Kristo oria we uthira tia utiro rutonya kanitha muno wa Kristo ni uri unconditional asa enda mukaguo nawe mutumia athikira muthuri waku na njukijire andu aya othe maranjirorera your wife is somebody's ex ona we muthuri waku wake wa mundu ungi your husband is somebody's ex ni tuatuire ria guikarania nawe koguo agikono watuire irua tiga guceririria ge ndakorie mutumia umwe ogiceririria thina thina ni ucaragira wetherera etagwo tumwitaga wa gaconi ndakorie wa gaconi aikarite uguo akihera ruthia njeki aikarite uguo nake akenyitirira riri nona tunyamu turia twakwanika indo nja karia kaindo karuri kena ruri keto etiranĩtie hau ũguo ekĩte ũguo eroreire gaconi na gaconi rĩu nĩkĩ kareka nĩ kwĩruta kareruta gũkuruma ngĩmũria wa gaconi nĩkĩ njĩra ithaa erũ niĩ nĩ kũmaka ndĩramaka nĩkĩ nĩ kũrigwo gaconi gakahikia ũũ Choni na ni ekereketie ukuruma tiga kurikia ukuruma nindi arathi gwika uguo akagwa gaconi no riu nyina ni ageire thina agakahikia u nona oneo mete insecurity ndikanona no ta njira yanjiriria ha Johnny muni agikuruma Johnny akiruta gukuruma tia kuthira kiugo agikuruma akiruta gukuruma niguo nyina anjiria guthinika Johnny akahikia u ujire mutumia wi haha nigutinda rakarite kurakara ku uri urarakarira ariaga nyama na akaria ngima na gaikorokia neno ona gwaku ukakwihuniriria we no uragika cokerie ngai ngatho akinya ai ona ukahana taima ya ICU ri asanga gospel ni kurigana nayo atiriri the violence shall take it by force
Andũ aingĩ tũikaraga kĩhiko-inĩ kĩa hinya. It's not devil's will. Na kĩhiko nĩ kĩa Ngai. Koguo hatarĩ Ngai ndũngĩgĩtoria. Na ndũngĩkĩhota. Nĩ kĩene. Yeah? Na nĩ kĩrĩ principles. Kĩhiko kĩ principles. Tika nona. Tia gwĩka maũndũ na haraka. Hĩndĩ mama menjĩrire atĩrĩrĩ. Ndugĩre ciana matumbĩ. Rũcinĩ. Na ndirikana ndarĩ mũrakaru mũno. To baba nĩ ahũrĩte rũhĩ ngĩthi toro. Why? Why? Arahũra rũhĩ. Na mũcikithania wa haro ĩno rĩ, mami. Kuga atĩ ndĩracera na Nyambura. Tũrathirwo na Nyambura tũgaikara. Nĩ mwaceraga na Nyambura. Ini ndiye kĩndũ tondũ twekaga na nĩ ndarumithagia Nyambura njũrũri nyondo. Ujue no wathire kwĩra mami. Ũgĩkĩhũrwo. Ngĩhũrwo rũhĩ. Koguo rũciũ ndarĩ mũraka. Twarĩ acio. Matano. Koguo ndaruga matumbĩ maigana? Matano. Nginya rĩaku. Nginya rĩakwa. Matumbĩ matano rĩ nĩ kũruga na pani ĩmwe. Ya? To no kũgũtha itumbĩ ũgeka atĩa? Ũgaitĩrĩra. Ũkagũtha rĩngĩ ũgaitĩrĩra. Ũkagũtha rĩngĩ ũgaitĩrĩra. Ũtanagũtha rĩa gatatũ ũkagarũra rĩa mbere. You get me? Rĩu niĩ ndekire matumbĩ. Ndĩrarora. Ndirarora. Kumbe rĩrĩ rĩa gatano rĩ nĩ ithũku. Thũkie mama angĩ mothe. Ndathũkirie mama angĩ kĩ? Mothe. Rĩu ningĩ reke ningĩ hũrwo. Nĩ kuona ũtekuonaga. Nguonaga mami nĩ ngũrorete. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Kaũndũ kamwe tu no gathũkie mama angĩ mega. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na kaũndũ kau koru wĩnako rĩ gatirehetwo nĩ ngoma. Nĩwe. Ngoma ti thũ yaku ya mbere. Shaitani ti thũ yaku ya mbere. Thũ yaku ya mbere nĩwe. Nona. Tondũ rĩrĩa ũrenda kũndora ta ndĩ mwanarĩ na nĩ ngenda gũkũrora ta wĩ mwanarĩ nĩkĩ kĩratũma ngũtue. That means I'm a pretender. Ndenda gũgũtua kĩrĩa ũtarĩ na ũrandua kĩrĩa itarĩ. Thĩna ũyũ ũgatũgia tũrĩ ithuerĩ na gũtirĩ mũndũ ũrera ũrĩa ũngĩ. Atĩ ũgũtũra ũguĩmanaga na ĩno. Ũguĩmanaga nayo. Ũkaguĩmana nayo. Ũkaguĩmana. Na ĩno ndũngĩhota. Ĩno ndũngĩhota. Ndigatobora. Ĩno ndĩmĩhingaga na ritho, ngahinga na kĩrore, ngacoka ngamĩka zig zug zag zug zig hak zug zik. Wakĩmĩũria icio ciothe nĩ ciaki. Kwa messages ihingaga na iniũrũ. Karĩ kĩ ũrahitha? Atĩrĩrĩ, akĩrĩ yakwa. Karĩ kĩ ndĩrahitha. Ĩno atakĩrĩ ĩtagwo personal. Ĩgacoka ĩgetwo mobile. Mũroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere na kũharanĩria na man Kush gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũrakiria ciĩgiĩ insecurities nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩkwo nĩ mũndũ wĩna insecurities no ngĩhotete gũikarania na mũndũ wĩna insecurities na we twĩtuĩka we mwene nĩwe ũkoragwo ũkĩumia koguo nĩ wega ũmenye ũyũ wa gũikarania nginya we nawe tondũ we nĩwe thũ yaku ya mbere na thikara mũrori wa Kameme TV na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũgĩkunde tũmaĩ tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti no kuthiri wa Kameme TV twina man Kush nyitagwo nonsizi wangethe ndukae kunyegenyura mutambo Orerorera Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision live stream classes agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania uria arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya 20